Fururi maundu ma kanitha na thirikari coke tuingire micini itu tondu muthenya wa Jumatatu tuko twigite keheri ndu wa micii itu tugicaria thayo guku bururi-ini undu mwe na thayo micii-ini itu ikorwo na kiuria kana woni wina njira nyingi muno cia kunginyira no thi haria YouTube live page ya Inoro TV no nyandikire message kugerera namba itu ya thimu ya SMS ku thini wa 0 kana Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji kana no ngikorwo na yakwa ya Kawaru ndumira nigetha tukereria maundu ma turariria muthenya wa umuthi. Deke nyite ugeni Archbishop David Gatimo. Archbishop David Gatimo, good morning. Good morning to you, sir. Kuhana atia? Ndi mwega muno rucini ruru. Niguo. Na okay, otugwa da wauga ritwa riakwa ni Archbishop Dr. David Kiruthi wa Gatimo na ndiye ngihetwo ni Ngai ona kanitha wa IPCK ukorwo ndi Archbishop wa kanitha ucio thini wa bũrũri ũyũ na kũrĩa guothe Ngai witũ akenda kanitha ũcio ũthiĩ thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa thĩ yothe. Niguo. Thank you. Mwina shirika igana by the way? Mahinda maya twina shirika makiria marwete ngiri ithatu. Ngiri ithatu? Ngiri ithatu. Makanitha kana tia shirika? Okay. Tika makanitha ashirika? Okay. Ashirika aria twina waide hindi ino twina ashirika marwete milioni 2. Milioni 2. By now. Na ma branches ngiri ithatu. Ndio koda kuga makanitha ngiri ithatu. Branches. Makanitha yes branches. Karibu sana guku gwitu. Kukwanyu niki mwatukiria? Kure gwitu ekejuge kiria tubuhe hindi ino kwina buzima burana ne muno. Niguo. Na niturakenera Ngai tondu twahoire Ngai tuhe mbura kwire gutari na mbura. Na ritu na mbura kuria mwena witu wa Gatũndũ North na Kiambu at large twina mbura na tũrekenera Ngai tondu ni igweta mahoya maitu tukiria ngatho tondu tu ngarati nyingi kindu tungiria AIPCK niyo kanitha yaku AIPCK ndambigwetega tambigwetega AIPCK na AIPCK ni kuga African Independent Pentecostal Church of Kenya. Oh. Yes. Ino gene ni koragwe kiuga ke? Ino wege yugaga African Independent Pentecostal Church of Africa. Oh. Kogo African na Kenya ni utiganu tu uri. Hau no utiganu. Ugu no. Tutikwaria acio ai to tutiri na twina K. Haya na K headquarters cia nyiri ikoragwo haria Githunguri? Haria Githunguri haria haria hakuwi na ofisi ya DCC. Karibu sana. Thank you. Riu ri kanitha wa Catholic kiumia githiru ri ni wiriga kuruta ndumiriri ya uria urona bururi ugithi na mbere na ndikana nyu muria mwita mutungatiri na murugamiri wa kanitha cio wa IPCK no uige ndumiriri yanyu kana ni gutwara na kanitha wa Catholic kana kanitha iri ingi kana nyu na murugamo tofauti wigi uria bururi uhana makiria ki uteti. Riu murugamo ndugikorwo uriganiririe muno tondu mundu wina maitho no arakiona na mundu wina matu no arakigua ithu ni ithu kuria ground na kuria ground mathina makiri kuo mari kuo na tutingiuga ati thirikari ino itu ndigeretie thirikari ino ni twahoire Ngai na ni etuhete na withiwira witu ta kanitha ni kuhoera muthamaki na kuhoera bururi hindi ona bururi wina thayo ni wira ukorwo utete munene wa mahoya Njoroge wa Githinji na ni tuhoete muno teithiriini wa constitution yitu tondu ithu tu support the government of the day ni kumihoera tondu na kiyo kia Ngai kiriu atiriri muthamaki ahoyagirwo thirikari ahoyagirwo maida maria mothe kuona tura ni ukoragwo kwina mutongoria ukoyanitwo ni Ngai hinda-ini riu na gwakorwo ona kwina fee aria mareanitwo hindi yo na ni urithu tukituke kuhinda ri kanitha uria wiku hindi na tongoria yao riu wira uria wiho ndi kunyitana na thirikari to nigetha andu itu mage na thayu na haria hangikohe na mahitia ri ni wega kwirana ona ithu tungihitia ri ta kanitha ri twenda kwirwo okorwo ni thirikari ona wengihitia ri ni iragwo na njira njega njira ya horeri na maithikiriria tondu guthikiria ni kindu kiega nigetha haria haitanite ri haithondekwo. Haya macio ni maundu ma andu mari kiumbe kana mari gikundi ta gia kanitha we rona bururi uhana te wita mutongori tondu ruo na we mutongori menye ni ramurikwo muno ni arorire ni marakuigua riu ri ndekeno tutingiuga ati maundu ni makiri mega muno no ni turamenya atiriri bururi ni gukorwo na ta mucii mundu akoragwo kienda mucii wake kare wi mwega na kwindi kugea challenges sikagera challenges rigi ni cia bia rigi mo cioneki cia kwira we nacio cikagukinyanira muritu mau no mo magite thiini wa bururi uyu no riri ndi turakena tondu ni turaigua ni turerirwo
maundu ni meguthondekwo muno makiria kejuga hindini turi kwina horo wa thina wa thibitari tondu wa horo wa SHA na turomire NHIF na tutirirwo gitumi biyo kiria giatumire tu ona kono turakirwo ati SHA ni njega gukira NHIF no riri kiria kiagithirirwe ri ni maundu mambe mathondekwo wega maririo wega ri nigetha tucoke tunengererwo riu mpango uyu mweru nigetha riu ri andu itu matie kugea thina tondu eke ngwire bururi ugima wa andu a bururi ucio uria ugima wa mwiri we fata ugima wa mwiri fata muno makiria tondu tonga wa bururi wonekanaga umanite na andu a bururi ucio nundu ucio twari na ugima wa mwiri mwega ri ono tonga witu ri tutingihota gukorwo tu no tonga mwega wa bururi no coka gathi nundu ucio ndikire ngiuga ati ugacio marugirio guo ni mawoni mao kwende kanitha watuika ati ni ukirite muno tarona gutuikaga atiriri hindi ya ona niguo ndona mundu gwitwa nyumba itu agitwandikira ha YouTube ati hindi ya uhuru ri kanitha dia supportaga thirikari ya of the day na supportaga bado uruto ari thirikari ne ndigwiciria okay riu ni hakwa ni mwene okay wakire acio ni angi acio ni angi ni ithui tuge riu ni hakwa kanitha ni mwene ithui tuturite tu support thirikari iria ikuo of the day the government of the day tondu tugwe tuko tutikitie thirikari iria ihori irehetwo ni Ngai niguo na ni ithui twahoire tondu wa thirikari iyo na ukira njui ni atiriri gutiri thirikari 100% ona guti mundu 100% no riu kiria kiri hori mundu ni wa guthikiriria haria urona tatarathi wega weru ri na wagithondeka okay no horo wa gukanirira ti kwega taru ugiorio what is the way forward tondu turarora horo wa thayo ithu turacaria wagiriru turacaria thayo guku tondu turagia mandikoragwo ya micii itu na ndimigite ya micii itu thigetha tugie na thayo bururi na thayo micii-ini itu ri niki turenda twike ri twita Kenya riu kuringana haria turi kiria kina fata muno makiria he andu ndeugire mwenya wa kiumia ngira kiungano ati bururi witu nduratonyerera na ona kanitha ndurathuka tondu ekegwire Njoroge wa Githinji mahoya ni mahotaga maundu maingi muno ndekaino kira fata twike ni tuhoye Ngai tondu ona bururi wikarite wega na wina thayo ni Ngai ihotaga ni Ngai wikaga ati ona muna muthamaki mwega muna thirikari njega ekegwire ni Ngai ona ithu ni turabatara tuhere behia maitu tondu na we kundu kungi twikorwa ithu tuhitina tani ni hera ngahera nginya ngahera tondu wa kanitha ngahera tondu wa tongoria itu tondu kwi maundu ukuyua mekitwo ukuria atiriri ino turi buri uyu witu ri no urathii wega kweri kimbere me buri no gena mathina ni tondu wa mehia ni tondu wa gutiganiria Ngai na andu magacoka makaga wendo wa kwendana andu magacoka makauna mathani ma Ngai maundu ma muthemba ta ucio no matume tuherithio tondu nake Ngai witu ni endaga andu bururi uramwitigira he maundu ukuigua ukaigua ndukoria atiri kweri ta ndio kuigua goro njuragano ri thini wa bururi witu ri angi ni kuita meitire ri ukaigua andu kwina ngega mire unekire kuri na ndwamenya muragirwo ni andu ari kuri ithe ndwamenya maundu mau Ngai ndendaga horo wa guita thakame innocent maundu ma muthemba ta no tumatuherithio muno tondu wenda ni gutiri tareke Julia tiriri mutungatiri hedi kanitha yorotwo muno kanitha muorotwo muno gwatika nyoni mwahuthirirwo ni thirikari ni mwahuthirirwo ni ateti kuingira nginya kwa andu matagirie gukorwo mari utongoria-ini ati andu mokire makihira kaini-ini mukimahe nginya itagwo ndo platform riu wa kanitha wako ni ndigwicira hena andu magiukire Njoroge wa Githinji na ithu tie kindu gitwareheirwo ona ki niguo kwari mbia nyingi muno cia niguo kwa mbia nyingi muno tondu ithu na ithui kanitha-ini witu tutiendaga uteti destructive twetaga positive politics kana okorwo ka platform ira kanitha twenda kiogora itu kaheo gitio muno na twendaga ringi na andu marikia guka ri maundu maria maraigua marakaria na kuria ri mathi mathondekete na kunindikana handu hamwe ndari na mundu muteti mwe kirugama akiambia kuhura uri ungi ngimwira atiriri in house issues ri ni thondekwo kou tondu waugira haha ri wathukinya mundu ucio ri tondu neka wega tutigota kumuteithia ithui nyi muko mwena akiri
to kuimona maita maingiri ni mwaririe ndito icio ku ni undu cio ni kira ni ngiuga so far idui kanitha witu ndo hairwo mbia na mutira ndi mokire kuo no ndi twahoire to yo ni Ngai thirikari iria yagirire na twakihoire na tugetikia thirikari iria iho ni Ngai uheanite na muthamaki ria ni Ngai uheanite arabatara kuhoerwo. Haya, kiuria kingita na giki ni kiuria kia real general question. Andu ingi ni maraiga atiriri no ari kana hindi kurai no horo wa kirira kiogomu no iguti horo wa kirira kiogomu andu magathi makahenio na makahenio muno na undu wigie udini ni mo address ga undu tocio kanithini kwanyu. Yes, riu horo wa kirira kiogomu giku na ndo kwa kirito thiini wa Biblia ni ratwira wega ati matuko ma kurigiriria ri ni ukana bia maheni na nundu wa mathina mari kuo ri kuri andu ingi matonyete thiini wa dini magicariria uria mangiuna wene no ndirakena ni tondu hinde ino thirikari itu ni yokina system ya gutuma makanitha matikaya tonyererwo ni andu aria maratonya kuo mahuana ta njui iria twerirwo cioka ciikirite njua cia ng'ondu. Riu ni ndirona twakinya ikinya riu turota kumenya atiriri atungatiri aria ama na aria matari ama kanitha uria wi wama na uria utari wama tondu andu othe metugire ngamaga mawira morie ta maguthie kuhunjia tuguita andu makia angi mekwendia ihato angi makendia tiri angi makendia maguta angi mageka maundu mangi very funny na angi makaini andu angi nyora angi magakuna igiro horo wa kahora orocio othe wali horo wa dini ni andu amokite na njira ya maheni na ona kuri andu angi magita mathina manene muno thini wa buri uyu kwitukira dini no ni tondu ugu ni kweritwo ati ni kugoka andu acio anabia maheni kire ni ngiuga ni ati on andu ni mai encourage ona with the Bible colleges andu theology ni teithagia handu hanene muno na wahujia na uri wamujia ni wega akorwo atiriri ena murithi wake tondu kanitha ingi ukora mundu niwe bishop ona ndai na andu angi na kanitha nowe riu ona utie mundu ungi muria kiuria leadership ya kanitha ukaigua atiri niwe wiraga gutie mundu ungi mwira na ungi mukosoa ni wega muno mundu akoragwo na mundu ungi mukosoa ona these umbrella bodies they are very good nigetha riri twakorwo atiri hena andu marovasi maundu maria mareko thini wa kanitha nigetha maheni mayari manyianyihe head koratu kite thirikari ni kwenda kugia na watho wa kuramata kanitha watho ucio ni maurorire ni twaurorire no nyende kuigwa woni waku watho ucio ri guo thirikari yagire kuramata we are supposed to regulate ourselves riu kanitha rithu ni tuna ugirindu ucio tondu runa mari thirikari ni magiukaga o kanitha-ini uko marithagia kiroho riu na matikorwo magikimenya uhoro uyu wa kiroho gutukira ithu ni ithu tu uhoro ucio na no korwo hare na maheni tukamenya hane maheni mundu uria andu ni tuna kuria ground aria tunamenya matino uhoro wa mano tumako tukimamenya no ringiri tondu andu angi registered ri na kwina freedom of expression na kuhujia ari wa dini ri ndugota guthii kuria mundu no ndireke ino kanitha ungiheo uhoro ucio wa hohoti wakororaga kuria kana wigiririku no akorwo ari wega muno makiria ithuĩ no ithuĩ ni twaria maundu ma bururi na maundu ma uteti rira tuingire micini itu muthenya wa Jumatatu hindi ciothe tabarĩra-inĩ ino ya Inoro rucini tukoragwo tukiaria maundu mekwĩura micii kuratuĩka kwĩna njũragano nyingĩ muno ciumanĩte na andũ nginya gwĩcuria andũ aingĩ kwĩyũraga nĩndĩ kuigua hi kana maundu mamwe makinyĩte kanitha-inĩ kwanyu kaigua mũcirika ũmwe nĩaga mwatuĩria mũkaigua nĩ gũkua arakuire ũngĩ nĩ kwĩita maundu ta macio nĩkĩ kĩraria kĩngĩ rĩu rĩ tutiukenda kuga maundu mothe no ngoma ona kundu kungi ngoma akiuragia ona guko no nie tondu tukimugire maundu mogotauga no ngoma no akora kundu kungi ni mithingi iria twina thini wa micii itu ugakora thini wa mucii ni kwaga kuiguithania ukaga thayu na riu muno mucii wambagiria muthuri na mutumia ciana cio coka ukathutha-ini ciana muthuri na mutumia ni marabatana makorwo mena wendo
uria Ngai witu athanite makaragia maundu makaiguithania mateguturania ngoro na makiria muthuri na murata muthuri na mutumia ri reke mako mari arata kuri angi maturaga ni muthuri no ni mutumia no matiri urata ugakora maundu make ma ngoro acaragia mundu ungi uria guthie kwira njorogo wa githiji uno gakora ringi okwo ni mutumia nake araciria muthuri ungi wa guthie kwira kana ona angi magaikira ona ringi rume muno ni mwatori tutoretio muno to ni ukora mutumia muthuri ena undu wi ngoro yake ndekwenda kwira kukuga na korwo mundu ni augeri uhoro wa kukiuraga ri no agikuoneka the other thing is also what we call the counseling. Counseling is very essential guthie kuri andu amaheana utarani tondu hinde waria na mundu undu ucio wi thiini wa ngoro yaku bota kuona ta wi undu munene muno no hinde warikia kwariria na wateithio uhoro-ini ucio na waria ugakorwo undu ucio ni wahutha na ndukwiuraga ni undu ucio ni kire ngiuga ni ati hinde riri ikuci no cinyihe andu mangihota kugitikira uguo mari onoko ni mathina moka ri oko gutina mbia ri ariai maundu mau na njira ya waragania na mutumia waku reke amenye oko ni mbeca gutina mbia oko ni horo ungi na gwa kwihokeka thiini wa misi ni wega kwihokeka riu matuku maya tuonaga atiriri ona muthuri na mbia ri mutumia ndanamenya kana wina mbeca ni ugwetio mbeca utari no kana mutumia gokana budget yake na maundu mangĩ manene maritu muno utangihota no kono yamenyete muko akuya hana ri akogari wega ni njuga atiriri ona korwo kohotekari ni wega andu makomena joint account na mutumia wako transparency ya mbeca ndio atari ona thimu ri ona pini tondu bia tukotwe na M-Pesa ri ndweke mutumia wako menya pini ona ke muthuri waku nake amenye pini ya mutumia ya thimu yako ndi tondu muneke pini yakwa kai kuna thina uri kubici uri sikire yanyu muri nyu ri Bishop tabiatire tondu gwikirira tondu tikire ta chokera hauri ngi atiriri ati tofesa tokotu tero ndari ho guku ri na twanyina ashiko ri ngathi ngania na tuothe ngaiga hau guo aca ndigo ciothe tondu ruri ni kuria mbia cianyu muigite thiini wa account kuria tondu kwira muthitho wanyu account ino ri ngora joint account ino ri mukorwo mukimenya kira mwena kio kugina horo ucio wotheri wa mbia cianyu hinya wanyu wa mbia uri hana ni thotagete utigatia gwethengio riri kiria kire tari nakio na mfanga budget yanyu mukabanga hamwe mukahe priority twendo u tuchokete aspa uri kira mwena kio rugamiro hau tugucokerera na ndeto yo ya maundu mamwe mara mararehe clashes mici na conflict mici na no wagwe horo wa mbia na horo ka kwihoka na makire guka nginya ni horo wa thimu twambe tukirio rohanini twina Archbishop David Gatimu no koroga rugamiria kanitha wa AIPCK goko bururi-ini wa Kenya na turariria maundu megie horo wa bururi undu mwe na twarikia kwari horo wa bururi coka twaingira goko mici-ini itu koguo turarora nginya maundu megie horo wa thayo mici-ini itu na tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho. Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue na ndirona ngiamukira ngeithi nyingi muno kuma kuri ashirika kanitha wa AIPCK makinjira ati ni wega muno ni guturehera our spiritual leader uria witagwo Archbishop David Gatimu geithikai muno ashirika kanitha wa AIPCK guothe buruni haria hothe muri twina kanyu gwiciarira na kwirerera na kuiyukia na gutugiria agatuika niwe Archbishop wanyu wa kanitha ucio wa AIPCK ni tore maundu maingi muno iko ni ndu antene na ithue ni twaingira mici-ini itu na tutanakiria Archbishop andu anjira atiriri ati kira kiratuma mici mingi ikore muthuri na mutumia makirehana iguru ni uhoro wa kwaga kwihokana gakoraga ni ndina thimu yakwa na ndina thimu na mutumia na thimu yake kana gakoraga mundu na mbeca ciake no na mbeca ciake moni maundu mangihota gucovwo na njira hana atia riu ndawa kiria kiagirire na waraganira kwihokana andu magire kwihokana korwo andu mehokana tondu hitu atiriri muthuri na mutumia ri matuika mwiri umwe ona korwo mundu na mwiciriria wake no ngemuciriria wake tondu tukaga atiriri we are one but in diversity o mundu enda space yake rogi space yake no mundu maria maraturehe hamwe ri ni twagiriwe gukorwo tuikara hamwe tondu ni ta kambuni riu tondu twagire kambuni ri reke tuge no horo ucio wa kumenya kambuni itu irathie atia twathi tuikara thi metha-ini
tukandiria tukeka self evaluation tukerora tuwe haria tumite na tukinyite ni tuthiite wega onko he maundu mariho mutumia kauga kahe mweka wa kwaria mutumia na muthuri nake kahe mweka wa kwaria kwaniriria guku tondu communication ndi kindu kimwe kia bata muno na hindi akiagite thiini wa family ndingota guthii na mbere haya iha kinya riri na nirwageithio ni chairman wa Ikino Town Church etagwo ithe wa Regina ya gugeithia muno njira tugeithia Archbishop witu haya tajira tiriri Archbishop muthuri ni arenda kwaria no mutumia imbete ta kirima akirite angathetie ta iria ciari gwa thiaka ungona mutumia arakarite hena gitumi na tuga atiriri hindi yo kuhiuhite ri reke kwambe kuhore gutiri mundu utari na mwicirie wake ona muthuri kwiria kinya akarakara hindi ukarwa hindi yagiriru ya kwaria tondu wata ukorwo ndukiri na ugi ucio urakienda kwaria na kwenda kurehe undu uria mwenda kwaririria hindi ria kurakaritwo hindi mundu akarite nda undu akakorwo akiuga mwega ona gutiri mwiciririe mwega hindi yo akawa giciria tu uria ngiuga nigetha erihirie nigetha na uturwo uguo nake aturitwo na tondu thigu ati ona ithui tuhonokete ati guturaga tuthekete ri kwende mukimo ukorwo kwigurito muno ugaritwa na riu ndo kuritoete ri nugi ni burabatarania thiini wa muci na wendo naguo korwo wiho ukamenya atiri ona kuhitanite ri no kuriagira atiri mundu ni akoragwo kihiko-ini ugacoka ukona ata wehingicire ntiga ndingehinde matuhithanagia twari sawa no to ikekaranga gwa kinya handu kaigwa ta wehingicire hau hathia atia tondu ona mundu akinyandikira ka message kau kaiga konderwo njoke kiharo ni ndikenda kumona kwina mundu ni mundu na kuhindi mundu agiciria eigwe hihi ta engicire no ngirora muno ri ukona atiriri hati handu wacokaga ringi ta ithui akristo tugaga ati mundu tondu wona wagira mutumia ri arigwa no tocio ngi riu kuwona kabariri tugaga atiriri ni kabari uyu ukira ucio ngi tondu ucio ngi utoiri ona wata akurehe mathina manene muno makiria ukira marari namo ku kabothondeki uyu uramenya nake riu mukiraniri tondu maundu mothe marithondekwo yoro wagithii na njira ya kwaniria atiri Archbishop ta kihiko kihitagiriria rume ni ndirakuria ciria ndirorio ni arume haha ndona ta kihiko kihatagiriria rume gakora mundu rume ni okuwa murigo ucio wothe agacoka arikia kurera agatigwaniriria uguo ika no hatiririo mundu mothe marikana na wambiriria ati tondu aikorwo hindo thina koneka tu atiriri wa mwaria ukiura wa mukiri worire tene ni undu ucio ta nyitani ndia ukinde muthu ndakinya gwakwa ndikonde Archbishop ni ngonde muthuri wa gwakwa na wa mutumia wakwa Damaris Nyambura na kiria kiho ni ndigitikira kwatiriririo tondu tani ngihatiririo ndingihota kurithia ruru nengeretwo reke tugate kuonera mirigo gwene ndamenye kwena maundu maingi na ndakaingi tugaga ungiona muci ukiura ri mundu ugaga atiriri he mundu ajirie he munene wako mwajirire ajiri atiriri ndari civil servant akijira ungiona thamaki ikibutha yambagiriria mutwe na uko kiongo kiongo nikio kiambagia kubutha koguo thina we mutwe ni undu ucio biuria atiriri ni atia wagiru ni gwika hindi yagirire ta muthuri utekire tondu ukihitana we no wonire ni kwaria utaririe niki utekire tondu maganda kwena maundu maria maingi muno thini ma mucii ni kindu gitagwo communication kuratuika kanitha nyingi cirarugamirirwo ni single parents na makiria a mwana wa atumia nige kiratuma kwena mohiki maingi muno mwikithitie na magekwo nginya mukarugamirira mamwe no gacoka gakora riu mutumia aroke ika kanitha ni matiganira muthuri wake what is the nige kirarehe high rate of divorces guku makiria ni guku turaria ruthiomi twaregera wa gikuyu maundu maria mararehe high rate divorces imwe ni inflation yekikire oroku to ni mbeca maundu maingi tugua bia nicio nyina wa mauru mothe mundu mwe wa marumirira mothe uri mukora mbeca-ini tondu no korwo ni orocio wako wakioka kiko-ini ukona ingi mutumia ni akiumire kana muthuri ni akiumire ringi uko amwe maragicaria mbeca
na riu higo kutuka hi mundu dara gitugatwo ni mutumia wake uria kwagirire kanona muthuri tondu maundu makirero kuo tondu third party ni hatari sana hindiria kugire mundu ungi tondu tugwa muthuri mshini wa muthuri na mutumia hindia wage na mundu wa gatatu waingira thini wa mucio ucio wanyu mwambire guthira tuga ni tatani thini ma counseling hindi ya gwika counseling andu ande aikithania wiki ndimeraga mwana mwanyitana mutikane kira geka mwanya ati ona kanyui gatingitonjera gatagati tondu mwatoko cio waramite ndu cio kire kira otuma wonde giko guo andu metikirie third party can be also finance third party can be ona mundu ungi utonyete kihiko-ini kiu tondu hindi ya waga gucia maundu maria muragia namo mwakwaria muri inyuire mwanirieri mwathi kwira mundu ungi tari wa mucio ucio ri no miathiri cianyu jade micini ta thirikari hindi mundu hito cianyu ambia kuthara kugunjari uhoro wa muci ndwaragio uhoro wa bedroom mundu magio ja cia muci cia goticomo riu hau niho thina umaroneka na ikona divorce cio urakiuga okay kwina single parent makionekete tondu andu engine maikurio thuni mara tuka na niki turathiete ni ugo archbishop athuri marako kirumbi tau ne ndake na kanitha wakwa tau twina conference ya Rome ira tagakorwo mweri 28 mweri no date 28 nginya 30th 3 days seminar igakorwo ikuria Githunguri our headquarter arume atheri tondu twetaga atumia no tutishirige horo wa boy child arume tutishirige horo wao ithuire tureciria gwita atumia nigetha twite andu acio professional aria makahota kumariria maundu mamwe ni maurai wa maratuma andu makue tondu na depression na stress maundu mothe ni maratuma mundu akue nginya cio regwa mareita riu ri athuri ni very much vulnerable na riu otoraici hugaragi horo wa the girl child horo wa the boy child totiganirie tuna athuri ta mahotaga maundu mothe no ithuĩ also human nginya ni atungatĩri ni tuna ngienda kwariria tondu ni nginya kwende twagirwo muno nginya ngathie counseling ringi ta ithuĩ kĩama kanitha witũ ri ni kuri elders aria maragiria mutungatĩri ndia maundu maritũha makamwarĩria agacoka raini tana ningirio mundu onokorwo tuthomire muhari tukiambiririo muthe Aroma 3 tukamuhari 10 ati gutiri mundu ona umwe muthingu thiini wa thi kuguo ni magutire no nyune muhatiririkaga riu nyite nyu atungatĩri ringi taru ithu tukiuga taru ria ringi tukiuga kaigua gitu ni kunyitanire kwanyu ni kunyitanaga kunyitana kunyitanaga uguo kunyitanaga tuturaga muno tuga uguo rauga tutigikinyero thingu wa Ngai correct na tuli andu ya human na okay mehia maria matagirire ni mehia maruturika uruguturika ureka undu okuga ate ni uguthio ukahere riu mo matirekagirwo maundu moturika no wikore ni wikite undu hingi wauga twihagia ringi na kuga ringi na gwika hindi ria wikiri undu wacoka watuka wona ni kuhera Ngai witu ni aturekagera ni wana mwathani tuga Ngai witu turekere uria turekagira aria angi matukagati kugo matuhagia kugo ti mundu utehagia solanga we thiini wa mwiri uyu na kiria kiriho no kwimenya tondu kirabata wimenye kirega tumagurie kiuri ni athorera maranyandikira ha maranjira atiriri ati ori hindi cio matura acira ati inuka mucie ni cira umako mumanao nikio gwikaga nawe ndoragia mutumia imako kana atinda nao riu kimaga kiu kimana njua atiriri nguku ungemiuma thutha ri ona injega ona uko niwendete kuria nguku ri wambiririe kumia kinya hwaini ri wana kirari ri kinya hwaini ndungimiria kugo na mutumia ngima muthuri riu we nduraceria mawega uraciria mauru correct kuhindi mwe ni I'm tired senior officer of the government na the mwana wa security na hindi ndari munene wa thigari ri ingetumire thigari tigacaria uru ri kure no maginya mawone no ginya mawone na ndio report no riu ri okoro ni we koracaria ri
ucio niguo kuona kire uracaria no nginya ukione aikorwo uracaria mauru he muthuri ri aikinya ha uguo uma kuri watinda kuri ki maundu maingi yuria nyingi handu omukaribisho wambe ukimweto irio na gacai tugitwa gwithamba uracaria wa muma kuri ne mana ni woire thimu yake ira taikwa thimu ici ithukitie maundu maingi muno itugwikatia by the tukunavigate tegacira kau thimu naguo gekoru no thimu ri kira marigitwo andu marigitwo ni ati thimu hiwa no tathi ni thi iwetwo maundu magacokererio makarehwo thimu-ini na ona ungiaga thimu maundu ma wonaga haha thimu-ini no mari thiini wa thi ku haha ri ni power of making decision ni ati ukwenda giki wenda guthie kuria kwikuru wenda guthie njohi-ini wenda guthie marai-ini wenda guthie na kona thiini wa thimu no gwetario wenda guthie pornography wenda guthie naku wenda guthie undu ngiguteithia wothe wi thimu-ini ku haha ri kiria kirabatara ri we kugena horo na kugena thamiri imwe kumenyaga atiri maya ni mehia na maya na mutimehia oko ni thimu yo nayo ndiaku atiri thimu yaku ri taru we taru ni tuge kwa miano ni ya kibisho ndina atakwa arume na atumia mutumia wakwa nyina aca ndirakari ndamarisiri nake ena atake arume na atumia igikiwa thimu yake ori twaria ndona ria mundu mengecere murata wake ri nake yakwa o riria ona agiciria ni mwira ni gwikuyanira bibire tura atiri mutikane kwanire thanyu mutigekuirwo ugu ni ukurava tondu hari ni gwiciona tikiri mundu onete no atiriri bishop arume ingi ndi wa mbere utigitaga thimu hau metha-ini ugithii bafu kigwa nduri na thayu ndirathoma message ndandikirwo haha ni ugitiga thimu itari na password kana pin ni yako kwa jata yako mutumia yako ndio ikumehingura ararekeria kwenda korora hau na kindu tondu ndauga atiri aikiria urathi okorwo ni uru acaria ri no kuona no kuraciria wega ri ni ukuona na watuika okire wona ugekuira ri he mare kwa thimu yakwa atumia ni waingi ona gaukira arume no mutumia akora tinda akinjuria ni na ndiuragia yake ona tinda ngindu bwagia thimu twenda guturia ikaro cito wega ciko yito wega tigana na thimu ya mutumia nduko na hita maundu mara maratuma andu matigane tari maundu mangi kare uthu mariririo marumadore marare hana iguru na moyo kona andu mari hanete iguru no ngimathikiriria mundu aige uri arenda no aige uri arenda no mathikiriria o maheka nyari no bado mena solution tiro tagicovo gutiri undu no riku aikorwo wina wendi mwega wa guthondeka undu ucio no ekorwo ndu na wendi mwega ri ndungithondekeka tondu kiria gikako kiho wa mbere ni gukiranira kurekanira ukarekera mundu no gatia konda kwirihiria no gakona wendi mwega wa kigo kianyu tondu ko ni muthuri ri ndegituka mwanake ndagicoka tuka mwanake riu mugi nginya ciana riu rende ni kwambiria haria ona maitio ngiona biu no ne maitia ukarekera no kambiriria no riu ri okonake muthuri na mutumia ile nake ri mugici na igiri ithatu ri ne gugituka mugitu ringi riu ri kiria kiri hori mundu eitikire na umenya ati guti mundu perfect na maundu maria moka utimutehagia na wana mwehia mukagena tukena horo wa tiga kurotana tukena horo wa kurekanira tondu tauri thijuga atiriri ungirota mundu hindiria ora mubrem ukena kiara kimwoguo kiuga atiriri weri ora mubrem hi na kera gikimwe kuga we uri uguo ndirauga rita rimwe no nie ndiri uguo ndirauga maita matatu na giki nayo kera ngai we muira uhoro ucio ici cinjorota tani cio cinjirwa we no we koguo ungikuorota ri nyambe ndirorote ni kurikia turarikia ni ngwenda uhe ndumiriri yaku kuri aria mugikoragwo nao kuria ndona mundu gwitwo chairman ari mitambo-ini chairman Njoroba chano chairman wa AIPCK yes he is our national chairman yes no national chairman wa kanitha wa AIPCK kanitha twendete muno na chairman wa Tingango gwitwo ithe wa Dani ithe wa Dani wa mwana miri nduri nyendete muno munata wakwa ni ndakena muno ndo awitikira kana kurikia turarikia ni ngwenda kuigwa kigo kiria ukwenda tuindukie ki umuthi no go kunyitanite bururi no go kunyitanite nginya micini itu no go nginya ndothe marakaya ni ngwenda tuhekerio gya gutumiriria yes ni kire ngiuga ni atuma andu magiena horo wa kwiyoka ngai ni watweire bururi uyu na bururi uyu witu twanagire na maundu maritu muno
kuma hindi ria ngai witu atuhire wiyathi hindi ya wiyathi aciari tumugaga atiriri ngai watuhotanira ri we twahotana we ni wahotana na tona tuhotanire kuma hindi yo kuma undu maingi tugereire kuma hindi ya Kenyatta uka hindi ya Moi uka hindi ya Kibaki hindi ya Uhuru tondu gutiki kundu gwana korwo kwina mathina na hindi hindi ya muthamaki gugitwo Ruto maundu maya mothe maria twana kora maundu maritu ngai witu ndari etikira buri witu tonyerere tondu kwenda hawai ngai na ituhoyaga ngai ona ndekine ndari rugi atiriri kanitha witu ndugutonyerera makumbi mokaga ona Ruto makori hindi mone makumbi bidini ya Galili no Jesu okari ndikohorerire ona buri ona guo no urahorerera ni wako kuhorerera thiini wa ritwa ria mwathani tungai tugira muhiyoko tondu tutina buri ungi turathi u ni buri witu niguo no ni kende amenya atiriri kuhoya kura turahoya ngai witu na gututeithia buri witu economy yukire mundu mothe magirire andu mendane mundu mau turaigua matari moru ona one meguthira tondu tuga maundu ni kimera kiu ni guthira gioke kimera gikiega guo ni guo ati magina na witikio ati no kwagira Thank you, Mwathani Mwathani Jesu. Thank you muno Archbishop nĩ ndwagwitikira guka wagicoko kigeithia cirika othe ya kanitha waku wa AIPCK na mukigena mahinda mega na tungia kuonana muge na thiguku njega tondu ndona thiguku ndiraihiriirie muno thiguku ya Christmas ndikuraihu niguo ona ni ndira acirika itu othe thiguku njega tondu niguo tukuiriirie na ona mwaka mweru na irathimo nyingi na njuge tondu tumikuria nyumite ndi God patron kulega tuno ni patron wa makanitha mothe interfaith na riu kire giuga interdenominational churches kire giuga atiriri tuthii na mbere kuhoya na kuhujia kiugo kia Ngai nigetha andu itu magarurukire Ngai witu tondu turamenya thiini wa thino tuthigwe turakwetene na tene turegire horo ucio wa mwisho wa tene na tene. Thank you very much. Tumana Archbishop na nigukwirwo mondo ni mundu gwitwo Venerable ina nigukite ndake na toni gukite na dikoni wakwa no kumugeithio kumaithia mathaa matire ho tutire na mathaa tu nake ego ku studio wa kuri ikino diocese githua na no ndake na tondu waria othe thikirito le magututhikiririe gwitwaro marathi mana weke maundu mega na mukigie na ihinda riega muthia wo muthi Ngai amurathime na njira nene. Asante. Tuma na mundu gwitwo Archbishop David Gatimo niwe urugamirire kanitha wa AIPCK guku bururi-ini wa Kenya. Tukwaragia maundu megie horo wa thayo bururi-ini odumwe na thayo micini. Ngakwendera muthenya mwega handu-ini ha Kamau wa Kang'ethe na tabarira yothe ya Inoro rucini na crew yothe ya Inoro rucini tukwendera muthenya mwega. Kiria kiracokerera thutha uyu ni tabarira ya Kimuri.